Nĩ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Nyamacaki kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ndagĩka nini thutha wa arutwo gũcoka cukuru, maikario kĩharo-inĩ maraihanĩrĩirie nĩguo mamũkĩre motaro ma maũndũ marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩra ta kũiga ũtheru na gwĩkĩra mask nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kama orientation ya kuelezea vile tunategemea wawe shuleni. Kwanza asubuhi ya leo walikuja vizuri, walikuja mapema wazazi walitupatia watoto kwa wingi. Nakuo cukuru-inĩ wa Ngangarithi o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arutwo makorire desk ciao ibangĩtwo iraihanĩrĩirie na mabangwo ũrĩa magũikara matakũhihinyana. Kaunti-inĩ ya Laikipia, cukuru wa mũthingi wa Nanyuki wandĩkithĩtie mũigana wa 100% wa arutwo arĩa mahingũrire cukuru. Arutwo aingĩ makĩrĩkana makinyire cukuru ĩkĩringa thinacara ya rũcinĩ. Nĩ tũgayanĩte wĩra, tũka restructure programs, rĩu nĩ tũkwĩharĩirie mũno. O mwarimũ nĩ akũĩ araingĩrania na ciana cigana haha, araingĩrania na ciana cigana hama-inĩ, na rĩu nĩkĩo muonire gũkire wega, othe nĩ marĩkĩtie gũthimwo. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rwambiti, arutani maugĩte arutwo nĩ macokereirio wega, no kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kũmaririkania gũikara maraihanĩrĩirie. Koguo break time nĩ tũgũkorwo na ibinda rĩritũ na no nginya tũkorwo very vigilant nĩguo tũvote kũ make sure nĩ maikara ũrĩa kwagĩrĩire. CAS wa gĩthomo Zack Kinuthia augĩte arutwo nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene gũcoka cukuru ũrĩ mũthenya wa mbere. Wakorwo harĩ ũndũ wa tũhũcũkia, wakorwo harĩ ũndũ wa tũkenia ngoro, nĩ kuona ciana citũ cirokire thukuru tene, nĩ kuona arimũ aitũ magwetereire ciana citũ, nĩ kuona gĩkeno na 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 ũkũngũiyo ũrĩa uma na ciana na arimũ makĩ interact na kwaria ũrĩa megũthoma. Thirikari yugĩte gũkinyũkia ikinya gwa ikinya na macukuru nĩguo hamwe mahote gũtorania moritũ mothe mangĩyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.